Nĩ kwanyitana rĩngĩ rĩu na ũũ nĩ thutha wa Triza gũthiĩ na mbere na kũnyitithania bũrũri to another level. Triza nĩ akoretwo agĩ post mbica ciake rũrenda-inĩ rwa Facebook na TikTok, akĩoneka gũkorwo arĩ mũndũ mũkenu mũno na thayũ mũingĩ, kũrĩa ona njata yake ĩthiĩte na mbere na gũcangarara ona mũno makĩria. Thikũ nini tu thiru, Triza na Tata Ese nĩ merĩga gũcera ceceni-inĩ ya Kameme FM, tabarĩra ya Canjamũka ithaa rĩa cai, na kũrĩa Triza a surprise Baby Top na Chef Gathemba na mũtu wa Spencer, na in addition to that, nĩ kwarĩ na cai wa trendagio wa gũkorwo makĩonekana marĩ na mũthũngũ, makĩrorera mbarathi, na kũrĩa Triza agĩthereirie mĩtambo-inĩ ya Kameme FM live atĩ, ũcio nĩ boss wake, na nĩ wĩra marĩ nake, koguo mafans ake matige gũkorwo na speculations nyingĩ. Na mi amor de mi vida. Hizi ni breaking news. Pale title zinawekwa breaking news. Kumbuka mi amor de mi vida, ukipenda zaidi yako nyuma yangu. Muchunge nisipigwe kofi. Leo atakunywa chai yake live live. Tumekuwa tukimuona kwa mitandao akipaa na farasi. Swali la kwanza alipoingia tukakutana, nikamuuliza how are you? Wapi farasi? Akanijibu iria ndu ehotete Tahiti. Na live on location leo ameweka kila kitu wazi ya kwamba Mjerumani ambaye mnamuona asika baba si mapenzi. It's not a romantic movie. Mbali wako kazi, lakini sisi kama wanaume tunataka kukuambia mi amor de mi vida, ujue ya kwamba kwa macho hakunaga Mjerumani na Mkikuyu, sisi wote ni wanaume. But mathaa manini mathiru, Triza nĩ arekereirie ka video kangĩ marĩ na mũthũngũ aikarĩire gĩtĩ kĩa mamirioni ma mbeca ahorerete mũno, na kũrĩa mũthũngũ arĩ thutha wake akĩmũcuhia, na nĩ ga video gathaka mũno, na nĩ ũndũ ũgĩtukanĩtie mafans ake, kũrĩa aingĩ makenetio nĩ ga video gaka makiuga atĩ girl toto, I need a boss like this one. Ũngĩ nake akauga atĩ Triza mamake mũraya, God has remembered you girl, your tears were not in vain, I like what I'm seeing. However, kũrĩ na fani ũmwe wakinya raini cia Triza na kũmwĩra atĩ naona ni kama unafanyaga tu hivi kufirisha karago, endelea tu, siku moja utanikumbuka. Na kũrĩa Triza oneka wakana mwaki wa bururu na kũmũcokeria atĩ ndikwenda mũcene maitũ, huyo ali move on. Na nĩ ũndũ wa gĩtiga mafans mamakĩte mũno kuona rĩu Triza e focused mũno makĩria na mũtũrĩre wake to an extent that negativity to her is just a stepping stone. Na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana mwĩroreri wakwa wa Kikuyu Hot News TV. Remember to subscribe, like, share and comment for more updates.